na mutumia mwetu. Wodi-inĩ ya Gĩthaboko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe hamwe na maabitha a waki wa barabara matabanĩtie gĩikaro kĩa mũingĩ igũrũ rĩa waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Gatei nginyagia Watathi. Barabara ici irakwo nĩ Kenha, nĩ heane oro nĩ the contractor on the site, na ndĩmwona haha site, na nĩ tuma na andũ a itũra rĩrĩ nigetha makimenye hihi mona matinga na wĩra ũkĩambĩrĩria mamenye wĩra ũgũkorwo ũkĩrutwo atĩa. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ya iria ikũnyitithania matũra ma gũkũ Gatũndũ ya mũhuro na barabara nene ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie kaunti-inĩ cia Murang'a, Kiambu, Nyandarua nginyagia Nyeri. Na rĩu harĩa tũrĩ barabara ĩno ya kuma Gaitei, nĩ Gatei, ya kuma Gatei kinya tauni ĩgwĩtwo Kadakomu nĩ ĩmwe ya Spur Roads na nĩ ĩmwe ya iria ithondekete barabara iria igwakwo cia Gatũndũ North. Gatũndũ North ndaika ĩno ĩhetwo barabara iria irĩkĩtie gũkorwo ciĩ mapu-inĩ nĩ kilomita 43. Nĩ kũrĩ barabara ingĩ iheanĩirwo rũtha na twetereire marũa o barabara igũkinya kilomita ingĩ 12. Arĩa mahahamĩte itina rĩa kũrĩa barabara ibatiĩ kũgerera nĩ moretio meherie indo ciao, na kũngĩkinya atĩ thirikari nĩ ĩkũbatara kũhutia mĩgũnda ya andũ makorio metĩkĩre kũnyitanĩra na thirikari. Arĩa ma-encroachĩte meherie indo ciao iria ciĩ barabara nigetha the right of way ya barabara yonekane wega. Wa kerĩ, gwĩ kũndũ kũrĩkinya wari wa barabara ũrĩa wĩho ũkorwo ndũraigana waki ũrĩa ũrendekana na andũ mahota kũhutio hanini hanini. Nĩ morĩtio mũno na gĩtĩo nĩ thirikari metĩkĩre kũheana portion twa land tũrĩa tũkũhutio nigetha barabara ĩno yakĩke na at cost na in time. Tũrarĩmaga ona angĩ mairigĩte bara tondũ ona ihingo tondũ twaiguire mĩaka ta 40 rĩu tũkĩmenyera. Ũhoro wa gwĩkĩrĩrwo barabara ĩno rami nĩ ũndũ ũkenetie mũingĩ wa gũkũ, makiuga hamwe na gũkũria matũra mao nĩ mekũhũthĩria mũrigo wa kumĩria magetha mao nginyagia thoko-inĩ. Nĩ maendeleo tũkorwo twĩ namo tondũ tũrĩ arĩmi a kahũa, tũrĩ arĩmi a macani, tũrĩ arĩmi a kĩndũ gĩgĩtwo iria. Koguo nĩ twakena mũno barabara tondũ tũratũhataga maũndũ-inĩ maitũ mothe, no mothe kumania na kũrĩa tuoneka rĩu maũndũ maitũ mene kũgacĩra. Ihoya rĩa aikari a itũra rĩrĩ nĩ atĩ barabara ĩno ndĩkae kũrũgama tondũ project cianambĩrĩrio cigĩthiathio gũikinya gatagatĩ ũkaigua nĩ ciakwamire. Mwĩhoko wa itũra rĩrĩ wĩ igũrũ mũno tondũ itũra rĩrĩ rĩrutĩte president erĩ, the late Mzee Jomo Kenyatta na the sitting president Uhuru Muigai wa Kenyatta, na nĩ ũru mũno andũ moimage Nyanza magoka gũkũ makoragia kana gũkũ no Gatũndũ. Ngatho cia mwanya tũrahe president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tondũ nĩ kĩoneki gĩake gĩa gũkorwo tukĩgĩa na barabara ici cia Mau Mau Road nigetha ikorwo igĩteithia andũ aitũ gũkũ tũrĩ na arĩmi mũno aingĩ mũno a kahũa, a macani, a ngũkũ, a ng'ombe na rĩu ndũma ciothe. Na rĩu nĩ kuga rĩu atĩ mũrĩmi nĩ arĩhotaga kũruta irio ciake mũgũnda. Barabara nene ya Mau Mau nĩ ya ũraihu wa kilomita 540 na harĩ ici kilomita itanyihaine 200 irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na waki wayo ũtanyĩtwo kũrĩka gũgĩkinya mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.